Nĩ thutha wa president kuuga arĩa othe mahetwo kandarathi itiganĩte makorwo makĩrĩhwo mbeca ciao na nginyagia rĩu kũrĩ matarĩ maramũkĩra mbeca ciao thutha wa kũheana motungata matiganĩte kũrĩ thirikari cia kaunti. Rĩu kĩama kĩa onjoria rungu rwa Kenya Chamber of Commerce nĩ maugĩte mathirĩ maya nĩ marahinyĩrĩria onjoria kuona aingĩ nĩ ngombo moete. Richard Gatia nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ. For a few asks which we have made to the government, they have fulfilled in terms of paying their debts, paying the pending bills, which the government, the national government, has already, 100% paid those pending bills. Gatia nĩ ongereire kuga thirikari nene nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha ene kandarathi, rĩu akĩũria thirikari cia kaunti kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ. Over 100 billion. It's over 100 billion. But I believe with time there will be a structured way of how that money can be settled. And I believe they're looking at it. They're looking at the way how they're going to settle, and especially those pending bills that are over maybe a year or 2 years. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ ugĩte marĩ na mĩario na bengi ya Equity kũrora ũrĩa onjoria nini marĩheagwo ngombo cia gũtheremia mawĩra mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Ndegwa.